Thiina mbere na gũgũkũnjũrĩra marĩa tũkĩrĩ na mũthĩinĩ wa mohoro Matuura-ini. Na thukuru igĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ cihingirwo thutha wa andũ 15 kũnyitĩkana marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ County Commissioner wa Mombatha Gilbert Kitio, akiuga andũ 11 nĩo manyitĩkanire mena homwe no thukuru-inĩ wa secondary wa Tononoka na kuo thukuru-inĩ wa Star of the Sea andũ ana nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte homa ya COVID-19. Nĩ thikũ nini tu thutha wa thukuru gũcokereria mathomo mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku na rĩu wagagu mũnene ũkĩonekana gwĩthegea thutha wa thukuru igĩrĩ gwathwo ihingwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Tuko na shule mbili ambazo ni kweli tumepata mambo ya maambukizi. Hiyo ni Tononoka, shule ya Tononoka na shule ya Star of the Sea High School. Kumekuwa na cases ya positive ya corona. Andũ 15 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte homa ya COVID-19 na kũrĩa thukuru wa secondary wa Tononoka nĩguo andĩkithĩtie namba nene ya andũ 11 arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ, gũkũ nakuo thukuru wa secondary wa Star of the Sea ũkĩandĩkithia andũ ana arĩa nĩ hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũcio na arutani angĩ atatũ arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ. Na ile ripoti ambayo tuko naye kupitia kwa wale wataalamu wetu wa kiafya ni kwamba saa hizi katika Mombasa kupata ile kitanda ya emergency wakati huu imekuwa ngumu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde County Commissioner wa County ya Mombatha Gilbert Kitio nĩugĩte thukuru icio cierĩ cikũhingwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Kitio nĩ athingatĩte kuga arutani aya mambĩrĩirie kuonania ndariri cia mũrimũ ũyũ kũrĩa moire ikinya rĩa gũthiĩ gũthimwo thibitarĩ-inĩ na maumĩrĩra makonania nĩ agũmĩre nĩ mũrimũ wa COVID-19. Gũkĩhana ũguo gũtirĩ kũramenyeka kana kwĩna mũrutwo o wothe ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ thukuru-inĩ icio cierĩ. Mĩhang'o ya kũhuhĩra dawa thukuru ici cierĩ nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Bado serikali haijaweza kujizatiti kuweza kupigana na hili janga iwapo mambo ya kusoma yanaendelea. So tunachotaka ni kwamba shule zote zifungwe with immediate effect. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu mũingĩ kuma kũrĩ aciari guothe bũrũri-inĩ na ndereti ya kana thukuru nĩ ibatiĩ kwamba kũhingwo rĩngĩ rĩrĩ ithabu rĩa arwaru rĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a itũra rĩa Kayawe mwena wa Kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'a maraikara na hahũya gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmarĩra irio ciao mũgũnda-inĩ makĩria ma mĩeri 7 gũkinyanĩria na rĩu. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Ndikwe Kayawe mwena wa Kĩharo Murang'a gũtirĩ mũmera ũngĩhandwo ũkinyanĩre kũgethwo kumana na ngero iria iratabanio nĩ nguũ mĩgũnda-inĩ. Aikari magĩtarĩria ũrĩa nguũ ici iria marekwa nĩ iratũ ciagĩte thoni kuona ciratuĩkania nginya mĩciĩ-inĩ yao na gũkĩra barabara nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ cigĩetha gĩa kũrĩa. Nguũ yokire o mweri wa gatatũ korona ĩkĩambĩrĩria na nguũ ĩyo nĩgĩĩte andũ mũno gũkũ. Ũndũ rĩu nguũ ĩyo ĩraruta nĩ kũrĩa mĩmera ya twahanda thũkũma, mbembe, mboco ĩkongania ciothe. Kĩndũ ĩtangĩrĩa no gĩtũngũrũ. Ndiũ kana nĩkũigua kĩguũ gĩkĩrũrũ. Twathi gũtaha maĩ nĩ yumĩraga rĩmwe ĩkaumiria mũtwe kana ĩkauha maĩ. No nĩ tũrakorwo na guoya mũnene, ciana nĩ irathaka, nĩ irathambĩra. Rĩu tũroria andũ a KWS moke mamenyite. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha amu nguũ ici cirerĩkana kũrĩa cebecebe na irio iria njororo mĩgũnda-inĩ no citiraturuma irio nyũmũ ta mabebe kana thara. Nĩ gwakwa nĩ ũkaga nginya hakwa nyũmba-inĩ no yakinya nyũmba-inĩ gacoka na thutha. Rĩu thũkũma ciakwa iria ndĩrahandĩte kũu rĩ nĩ irarĩire na iria itigarĩte no kono igũcokera gũka kũrĩa tondũ nĩ ũkaga maita maingĩ. Na rĩu thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, tukiuma kahinda nja rĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria kana kwĩna ũgwati nja tondũ ndũĩ ndagĩka ĩrĩa ũngĩkatia ũngĩmĩkora kũu nja. Rĩu nĩ kũria nĩ ihoya tũrakĩhoya kũrĩ thirikari kana KWS
moke matuhererie nyamu iyo. Magataĩria atĩ marĩ gũkaĩra maabitha a KWS kwa ihinda iraya no mationete ũteithio. Ngĩthiĩ gũtaha maĩ twarĩ na brother yakwa anjĩra ĩyo nguo nĩ ahuha maĩ na nĩ ĩrokĩte na thibindi nene mũno. Nĩ kuga tũtirateithio nginya nĩ thirikari tondũ nĩ tũmetĩte na niĩ nginya nĩ ndwarĩte riboti kũrĩa kwa KWS na ngandĩkithia no makĩnjĩra nĩ megũka no matiokire. Twageria kũmeta ona kwaria maragia ũru. Rĩu nĩ rĩka gũkũ harĩa hakwa mũciĩ na rĩu rĩrĩa yokire mũciĩ rĩ yacemania na ũtheri wa thitima rĩ nĩguo yaremirwo nĩ gũka mũciĩ biũ. Gwakĩonania atĩrĩrĩ nguo ĩyo rĩu ĩngĩcemania na mũndũ agĩthi kahinda rĩ ndĩngĩkĩaga gũkĩmũgera ngero. Ũhoro wanakinya hau aikari aya makambĩka mathabu ma mawara ma gũtega nguo ici makiuga wona macinyita ma kwamba gũciria kĩmandi narĩ mecokerie mahĩa. Ndĩrĩrwo tatere wa kuma ciringi 20 hena mũtumia jirani ũrĩa mĩciri ya 30. Ũguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ tondũ matiratũteithia na mĩario nĩ mĩingĩ mũno na tũrathiĩ hathara rĩ tũke tunyitane ithuĩ enyewe tuthi twethera tũgũkĩũraga tondũ nĩ gĩtũnyarire tene tũrameta makaraga gũka. Akĩrĩ gũgĩcokeria tũgĩkĩrie karĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩu rĩ aikone yao ũrĩa matirakĩhota kũmĩhĩta rĩ reke na ithuĩ tondũ nĩ kĩrĩ gwitũ rĩ na nĩ maregete gũcokia kwao rĩ tũgĩkĩnyita gwitũ tũgĩkĩrie tũgĩcokerie mahĩa. Anajua nĩ kĩrĩ no haha nĩho rũĩ rwa Kaya Hwe rũkirĩire na harĩa nĩho kĩmamo kĩa nguo iria ituĩkĩte cia kwagagia aikari ta maĩ marirũtũ-inĩ makĩhoya maabitha a KWS kũmehereria nguo ici kuona gaka nĩko kahinda kao ka mahanda. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Oya ritũ rũhonge rwa kũramata nyamũ nĩ makĩhingũra riboti ĩyo na magĩkĩke mĩtũkĩ kamũira nguo ĩyo ĩkorwo ĩgĩka maũndũ matarĩ mega kũnyarira na kũnyamaria aikari a mwena ũcio wa Kayawe kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkĩhũgũkĩra riboti-inĩ ĩngĩ njega arigitani thibitarĩ-inĩ nene wa Kenyatta nĩ mahotete gũcokia guoko gwa kahĩ kwa ũkũrũ wa mĩaka 7 kũrĩa kwarengirwo na macini ya gũthĩa mũtu. Ũhotani ũyũ nĩ wa gatano thutha wa marigitari ya gũcokia guoko kwa mwanake ũngĩ mwaka-inĩ wa 2018. Aciari a kahĩ gaka makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũhoti ũrĩa ũrĩ na arigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjiru Wafro na riboti ĩno njega. Tarĩki 4 mweri ũyũ wa 10 nĩ mũthenya ũrĩa Benevolence Ishisha kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Kiambu egũtũũra aririkanaga amu nĩguo arengirwo guoko gwake magĩtinangia mahuti na ithe Anthony Kagotho. Lydia Wanjiru na Kagotho arĩa nĩ aciari a Benevolence magatarĩria ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire nginyanagia mwana wao agĩtinio guoko. We were preparing to go to church. Na pale tulikuwa tunataka kusiaga majani kidogo. Pale katika ile hali anasiaga ikikuwa gumu na kuja na msaidia, I just heard him scream. Na kuangalia alikuwa anasema mom, angalia mkono yangu. Wakati mtoto aliscream alikuja kwangu, I was just nearby. So wakati alikuja kwangu niliweza kumshika, lakini mimi niliona tu mkono, hakuna this upper part. After that woman mwenye alikuja, she is mouthing ashwele, aliweza kwenda hapo kwa majani. Nilimwambia enda ukaweke ng'ombe majani. Sasa mimi nimekimbia na mtoto. Akaenda hapo akakuta mkono iko hapo kwa majani. So what she did, aliweza kunipea mkono akanitia, mama Shiro shika mkono. No rĩu arigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ matethereirie mwana ũyũ kũgĩa na guoko gwake rĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩirio arĩ ũhotani mũnene kũrĩ rũhonge rwa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano ũndũ ta ũyũ kũhanĩka thibitarĩ-inĩ ũyũ na ũkagĩa na umithio. They came in as a referral from Nazareth Hospital, where he first presented. The limb had been preserved like we usually advise in a cool box. Hihi kĩga kĩa mwĩrĩ kĩngĩrengwo, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara mathaa maigana angĩgathiĩ gwetha ũrigitani. It would take, we say it depends on the part, but for the hand, we say 12 hours is probably
the upper limit. Marigitari aya ni maugite operation ta ici ni cikoragwo cigitungwo ni mathina kiondorita makiria muno igihanika kuraya na guku mucii wa Nairobi. Indi makauga arutwo aria marathomera urigitani ni marathomithio uria mangihota gutabania uati ni magukorwo ituri-ini itiganite guku bururi-ini. We've had people from Mombasa, Kwale, sending us photos of amputated parts, but because of distance they can't get to us in time, and we hope that one day we shall have an ambulance to bring such cases. Na tondu thabari ndaya yambagiriria na ikinya rimwe, ikinya ria mbere rirari gucokia guoko kwa mwana uyu no muhaka akorwo na wetereri, kuona kuringana na marigitari guoko gukuhana o kahora na kwa ihinda riri ni arahota gukunja twara o hanini kuria ikarite thibitari-ini ihinda-ini ria thiku 16. Ngiribotera Kameme TV, ritoraka ni Wanjiru wa Foro. Thengio muno makiria Wanjiru wa Foro ni gututirihira na riboti iyo njega. Ndirakirwo mahinda matutengeretie muno makiria, koguo ndikuhota guthoma macokio mothe mari o kinyandikire, na ngitiriha ni ati tugukuritie nyumba yakwa eigagirwo kuma iguru. Ngithoma macokio ma Caroline Muriu urauga gitara kia nyoni Asha, Shanice urauga ni Shufa, Mugi wa Olkalao aja ni irima ria mai, kuri aria marauga ni Kafuri, Salome Karioki, Boro Isaac urauga Kafatawe umaga na iguru. Haya, tugikunengereria macokio ma ndaitu kuri aingi muno maugite irima, kuri aria maugite kioro, kuri aria maugite Kafuri, na ngikunengereria anja ya ndaitu hwaini uyu ni nyumba yakwa eigagirwo kuma iguru. Anja kana macokio ni irima. Haya, thengio muno makiria ni gukorwo nyitanire na ithuĩ nginyagia riri twarikia kwambura hema ya mohoro Matuura-ini. Thie na mbere na kwirora ceceni ya Kameme TV, mangi maingi ni thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini. Ndugagithie kuraihu guikare o guku to ti guku kumagwo. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, ikwendithiria hwaini mwega. Mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo wa Ngui wa Mwangi. Ngai njega. The EPL is back and the drama has started. And Salah for an opening day hat-trick. And he does brilliantly. And all the teams are breathing fire.